Rũhonge rwa kũramata ngirimiti cia mĩtaratara ya ũruti wa wĩra gatagatĩ-inĩ ka honge cia mũingĩ na honge kĩũmbe iria ciũĩkaine ta public private partnership nĩ rwambĩrĩirie kũrora mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũtonya bũrũri thĩna-inĩ warĩkia kũrũgamia ngirimiti ya ũruti wĩra na kambuni ya Adani. Minister wa kĩgĩna John Mbadi akiuga thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩha Adani ona ndururu. To see the best way to exit it without subjecting or exposing Kenya to any possible loss of funds or any litigation. Kũringana na thirikari, thutha wa Adani kũnyitwo na mabĩtia ma ciĩko cia ungumania mwena wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika, itingĩthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nake amu kwaya gũkorwo mbeca iria Adani aungumĩtie nĩcio arabangĩte gũka kuonjorithia nacio gũkũ bũrũri-inĩ. Aba thirikari ĩkĩgĩa gĩtũmi gĩa kũrũga Adani. The contract was signed on the basis of the presentation by Adani, and that presentation, if it was fictitious, if it was false, then there is no contract. You know, when you do a contract, it must be with clean hands, and that's a very basic principle in law. If you misrepresented yourself that you are not corrupt and everything about you is above board, and then it turns out before you start executing the contract that you actually did not make full disclosure, then we are at liberty to terminate. Akigweta bata wa mũtaratara wa kũngania mawoni ma mũingĩ tabarĩra-inĩ ciothe iria ikinyanagĩrio nĩ thirikari, Mbadi augĩte gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa gwĩkĩra binya uge wa Akenya. Good thing with PIP procurement method under PPP, that is privately initiated in proposals, is that it can be terminated at any stage before the signing of the contract. So that one, there should be no issue, there should be no problem. And in fact, even the money that was paid by Adani, the law is clear that it's a non-refundable fee. So that is as far as the JKIA case is concerned. Maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo nĩ inegene rĩa mũingĩ na atongoria bũrũri-inĩ bandũ wa Roma makĩregana na ngirimiti ya Adani na makĩria ya kũiyũkia kĩbaro kĩa ndege kĩa JKIA na kũramata kambuni ya ũtambia wa thitima Ketraco. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi.